Na tũkĩraga andũ ma Kĩrĩnyaga metĩkĩre kũiga rũĩ rũrũ rwitũ rũrĩ rũtheru, tondũ noguo rũĩ rũrĩa twĩ naruo rũthaka mũno, na nĩ tũrenda kũrũmenyerera mũno nĩgetha andũ arĩa marĩ kĩanda witũ mathiĩ na mbere na kũnyua maĩ mathaka. Hihi tũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ thĩ yothe na kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩngĩ nĩ makinya marĩkũ mũtacũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ maramũkĩra maĩ matheru? Nĩ tũratheria rũĩ, to ũmũthĩ nĩ twatheria rũĩ biũ biũ biũ, na nĩ tũkanĩtie andũ othe arĩa kwanja mariganĩtie na njũĩ matigetĩkĩre gwĩkĩra rũĩ rwitũ gĩko na kũingĩria maĩ marĩa mena gĩko thĩinĩ wa rũĩ. Nĩ tũmakanĩtie biũ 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 na nĩ tũramanĩrĩra matige maũndũ macio. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ ndona mũkĩhanda mĩtĩ na rĩngĩ rĩtana rĩmwe rĩa Gavana Waigũ rĩkoretwo rĩa gũgĩikia rĩtana o gũgĩkorwo makĩnyita mbaru rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa ũhandi wa mĩtĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrakorwo ũkĩmahinyĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa? Ndĩramahinyĩrĩria atĩ Gavana witũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Ann Mũmbi Waigũrũ atwĩrĩte no nginya tũhande mĩtĩ na tũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhanda mĩtĩ mirioni ithathatũ, na tondũ tũrĩ andũ 600,000, o mũndũ ena ũigĩrĩrĩki wa kũhanda mĩtĩ o 10 tu, na nĩ tũgũkinyia target itũ. Ĩĩ. Na rĩngĩ kwĩna kũrĩa rĩngĩ mũgũkorwo mũgĩtongoria aikari gũgĩkorwo magĩkĩhanda mĩtĩ? Tũrĩ na andũ aingĩ maratũhe mĩtĩ, na amwe nĩ Rainforest, na tũrĩ na nginya Kriwasco haha na ithuĩ, na nĩ twĩtĩte andũ othe supporters aitũ ona aikari a Kutus na Kĩrĩnyaga othe me haha. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Tũgĩkorwo tũkĩaranĩria rĩngĩ na mũndũ ũmwe kuma Rainforest na mũndũ ũmwe kuma Kiriwasco rĩngĩ na njĩra na ihenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria maũndũ makĩgiĩ maĩ, ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa magĩtũrigicĩirie, maũndũ marĩa magĩtũrigicĩirie kana ũhoro wa maĩ. Reke twambĩrĩrie na Kiriwasco. Rĩngĩ nĩ makinya marĩkũ mũkoretwo mũtacũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũramũkĩra maĩ na njĩra njega o ũndũ ũmwe na maĩ matheru? Ithuĩ ta Kiriwasco nĩ tũnyitanĩire wega na kaunti ya Kĩrĩnyaga. Maĩ nĩ tũmekagĩrĩra ndawa ona ithimi iria ciagĩrĩire nĩgetha ona magĩkinyĩra aikari aitũ a Kĩrĩnyaga magakorwo makĩnyua maĩ matheru na mamenyerere nĩ environment. Na rĩngĩ mũgĩkorwo mũgĩgĩikia rĩtana rĩkũ kũrĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie kũrĩa njũĩ-inĩ gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩiga njũĩ ici cikĩrĩ theru? Kĩrĩa tũngĩũria ta kambuni ya Kiriwasco nĩgetha tũgĩe na ũmenyereri mwega wa njũĩ citũ, tũgakania andũ ũhoro wa kũhũrĩra nguo thĩinĩ wa njũĩ citũ, ona gũikia takataka nĩgetha maĩ marĩa marakinyĩra aikari othe makanyua maĩ mega na matheru ma kũmenyerera mĩtũrĩre yao. Haya, thengiũ mũno. Tũgĩkorwo tũkĩranĩria na mũndũ ũmwe kuma kũrĩa kwa Rainforest. Rĩngĩ na njĩra na ihenya, maũndũ marĩa, makinya marĩa mũkoretwo mũtacũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ ama yale zile hatua ambazo mmeweza kuchukua kuhakikisha kwamba mnaweza kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Kirinyaga watakuwa wanazingatia yale mazingira. Asante sana. Rainforest Alliance ni shirika lisilokuwa la serikali, is a global organization, inafanya kazi ya conservation pamoja na jamii wanaoishi karibu na mito, jamii ambao wanaishi karibu na forest, pia wakulima wa majani chai, wa kahawa. Kwa hivyo tunafanya kazi karibu na county government ya Kirinyaga na pia serikali kuu ili tuhifadhi mazingira yetu. Kila mahali tunaendelea kufanya kazi pamoja, tunashirikiana kupanda miti, tunashirikiana kutunza miti na kuendelea kutunza mito yetu na maji. Shukran sana. Labda mmoja kutoka kwa Kenya Forest, kwa haraka sana, kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga kuweza kuzingatia yale mazingira. Mimi naitwa Mr. Ng'ang'a Peter, County Forest Conservator Kirinyaga. Ĩĩ, niĩ nĩ ndĩrageria kwĩra andũ a Kĩrĩnyaga tugerie kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ na mũno makĩria kando kando na njũĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa maĩ mahehu wega na maĩ matheru, tondũ twahanda mĩtĩ hakuhĩ na njũĩ gũtigũkorwo kwĩna soil erosion, ũguo nĩ kuonania maĩ maitũ marĩkoragwo me matheru. Vile vile pia ngakĩmera nĩ wega tũnyitane moko tũteithĩrĩrie kũgirĩrĩria kũrĩa rũĩ rũrũ rwa Thiba rumĩte na njũĩ icio ingĩ, mũtitũ witũ ũkorwo wĩ well protected, tũnyitanĩre na communities arĩa me hakuhĩ na mĩtitũ nĩgetha mũtitũ witũ ũikare ũnyitanĩte na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa maĩ continuously. Aya, thengio mũno kuria wa gĩcimugu wa ĩkĩigua acio nĩ anyiti itemi magĩtiganĩte nĩ wakĩgũkĩrĩ na rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa Rainforest arĩa magĩkoretwo magĩtongoria mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ, o ũndũ ũmwe na kambuni ya maĩ ya Kiriwasco. Magĩkĩigua magĩgĩikia rĩtana rĩa gwĩtigĩrĩra atĩ aikari magĩkorwo magĩkĩmenyera njũĩ, no nao mwena-inĩ wao nĩ maragĩkorwo magĩkĩheana maĩ matheru. Ũgĩkĩririkane atĩ ta ũrĩa ngĩgũtarĩirie, kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ rũĩ-inĩ rwa Thiba, na hau kabere ũkĩririkane atĩ rĩrĩa kũrakĩrĩ na riũa inene mũno, rũĩ rũrũ rũtirakĩrĩ na maĩ, no kwa ihinda rĩrĩ gũkiuma na mbura ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩkiura. Gũkiura rũĩ rũu nĩ rũkĩongererekete maĩ, na kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũkĩrĩ na maĩ, na kĩrĩa magĩkorwo magĩkinyio na njĩra nĩ gũkĩmenyerera njũĩ ici. Ũgĩkĩririkane atĩ mwaka ũyũ thirikari o ũndũ ũmwe na honge ingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ magĩkoretwo magĩkĩhinyĩria ũndũ wa ũndũ ũhoro wa aikari gũkĩamũkĩra maĩ matheru, na nĩguo magĩkĩamũkĩre maĩ matheru na maĩ mega no nginyagia magĩkorwo magĩkĩmenyera njũĩ ici. Ũgĩkĩririkane atĩ rũĩ rũrũ nĩ rwagĩkorwo rũgĩgĩtherio mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtigĩrĩra atĩ ona maĩ marĩa makĩrĩ kuo makĩrĩ matheru. Na ona tũgĩthiaga na mbere na gũgĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa maĩ bũrũri-inĩ, ĩtana no rĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩikio gũgĩtigĩrĩra atĩ thirikari ciothe cia kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩ maragĩkorwo magĩgĩtigĩrĩra atĩ ona aikari arĩa makĩrĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na wagi wa maĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩamũkĩra maĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũkĩrĩ mwena wa Kutus, reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio Kuria wa Gĩcimo. Aya tukima kwĩ Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ene kambuni ya Jamhuri Holdings na ĩrĩa ĩ gatagatĩ ga thũgũrĩ ya shares cia kambuni ya Telcom Kenya na kũrĩa mũigana wa ciringi bilioni 6.1 cia mũingĩ ciakorirwo ciakorirwo cikĩhithũka atĩ nĩ maregire gũkorwo magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ cia mbunge gũtarĩria itemi rĩa kambuni ĩyo. Handũ-inĩ ha gwĩkinyia thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge, ene kambuni ĩno matũmire marũa ma gwĩtarĩria na amemba a kamĩtĩ ici marega gwĩtĩkĩra marũa macio. Rĩu mĩaraho ya ũmũthĩ ũrĩa nake warĩ minista wa wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ Ukur Yatani nĩ atanyĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ya hamwe. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie cikaro ici iria cirathiĩ na mbere. These shares have not, the new owner of the shares, the new shareholder, major shareholder, is not reflected in the books. And again, you want another shareholder again. There is something wrong in government. Treasury, knowing that something fishy was done in August last year. And again, they are restarting a new one to procure another shareholder. Don't you see something there? We are discussing something that we cannot finish, Honorable Chair. So please, let's be very careful, honorable members. But I'm not of the opinion of interviewing or making an inquiry in a person who is still in the office, and I'm suspecting that person. Thank you, Chair. Daktari, good submissions. Kindly, the rest members, let's make it brief so that we all have a chance. And I believe we've ventilated enough, so soon after this round, we just make decisions on our way forward. So, Honorable Jamatia. Okay. Honorable Joseph Oyula, then Madam Jamatia Sergon, and then we shall come to Mwalimu, and finally, Dr. Shakil. So thank you, Chair. Oh, okay. Before we go to the other side, we'll come to you, Honorable Kakuta. Yes. Thank you, Chair. Chair, I want to start by saying that we consider going by the suggestions of Honorable Keinan. I think he gave us a very straightforward and good proposal. Secondly, Chair, in my opinion, I don't think this witness might be as hostile as we think. I think he's somebody who will be very useful to giving us information. He carries the whole load. And since he carries the whole load, the best thing is to get him appear before the committee. He is somebody who has been frustrated seriously. Na cikaro iria ciragithie na mbere ciĩmaine na ũhũthĩri mũru wa ciringi makĩria ma bilioni 6 nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ hingo mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na mĩario ya Raila Odinga mũthenya wa ira mũtongoria wa Azimio ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno kũhanĩkaga o mũthenya wa Jumatatũ na wa kana. Tũthikĩrĩrie mĩario gĩikaro gĩkĩ nĩ hingo kĩrambĩrĩria ndagĩka. Moreover, we are witnessing a high level of unemployment that has made our youth to lose hope and are disillusioned. In this background, the appointment of the bloated CSS does not show sensitivity to the prevailing economic situation. Similarly, the country has experienced a very serious drought and has destroyed the livelihoods of many Kenyans, especially the pastoralist communities. There is also an ongoing banditry menace, especially in the North Rift region, that has costed lives and has made people's life misery and desperation. Common solutions based on dialogue. We as a nation find ourselves in very difficult situation that calls for a concerted effort to fix current ills besides other deeper ones such as corruption, impunity, and lawlessness that have bedeviled the country. Indeed, Kenyans are deeply frustrated, but we need to offer them solutions. We have to find solutions that are peaceful and that will keep the unity of our country solid and intact. There cannot be a good reason to resort to the standoff and defiance of our leaders to the detriment of Kenyans. At the same time, the chest thumping from those in government that they will not dialogue with the opposition will not solve the concerns and problems Kenyans are saddled with. The country is at a place where blame games by our leaders cannot address the country's myriad of problems and crises. We come here today to plead and ask our President, His Excellency William Ruto, to follow through with his promise to sit with and listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country, specifically the high costs of living that needs urgent attention. We also invite Honorable Raila Odinga to accept dialogue for the good of our country. We believe that a sitting dialogue, that by sitting and dialogue can resolve this dangerous standoff. The two need to establish a common ground to address the ills facing the country and restore the sanity we need in our country. The dangerous trend. We decry the use of force witnessed in some instances on the part of the police during the political demonstrations of 20th March 2023. The injuries and loss of even one life is way too expensive. Kenyans' lives matter. We urge restraint of the police in such occasions and ask them against the use of live bullets and excessive force that may cause injury to the people. We wish to once more make a passionate appeal to the people of Kenya to refrain from continued demonstrations as announced by the leader of opposition. We make this appeal to the leaders of these demonstrations personally, to Right Honorable Raila Odinga, Honorable Martha Karua, Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Jeremiah Kioni, and to the entire opposition. It is not opportune to have demonstrations, since such actions will not resolve the problems or the grievances cited. We honestly must keep assessing our intentions of these demonstrations. The fact that it is legal to demonstrate should not make it a vehicle to paralyze the country, nor degenerate to forceful takeover of a legitimate government. We must allow ourselves to be guided by the law and not our own individual perspectives. Further, we should not entertain any goal that seeks to use violence or force to take leadership. Unfortunately, we have also witnessed looting and destructions of property that leads to huge losses during the demonstrations. Respect for the rule of law. The call that the current government must resign and be replaced by the leader of Azimio la Umoja. Aya nĩ kĩũngano na mũcemanio wa atungatĩri a kanitha wa Gatoreki magĩkĩheana mawoni mao oro ũndũ ũmwe na mendekithia mao megemaine na mwena wa thita wa ũregani kana Azimio la Umoja oro ũndũ ũmwe na thirikari ya Kenya Kwanza magĩkiuga atĩ a Kenya marenda thayũ kwa ndagĩka ĩno. Mohoro macio tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo rĩu marenda thirikari gũteanĩria kaimana mũtaratara wa kũgereka thukuru na ũũ nĩ kũringana na maumĩrĩra ma igeranio makiuga atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia wĩici wa igeranio. Maya meyumĩrĩtie hingo ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kũrĩa amemba kamĩtĩ ĩno makoretwo makĩamũkĩra mawoni matiganĩte ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi thĩinĩ wa ũthuthuria wa kana hihi nĩ kwarĩ na wĩici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ĩno ya hau kabere. Kwa nafasi hii siku ya leo tumekuja hapa Uasin Gishu County kama members of parliament from the National Assembly. We are the Committee of Education, and we have come here because we are on a mission of wanting to find out whether there was cheating in the last concluded exams. These are issues which came up from the public, and the allegations which came that there were mass cheating could not be authenticated unless we come out and get information from the ground where the exams were carried out. As a committee, we started our sessions yesterday. We were in Nakuru. And today we were here in Uasin Gishu. And indeed, we want to say that we have interacted very well. And tomorrow we are going to Kisumu. Then we will go to Kakamega. Tomorrow in Kakamega. Tomorrow we will be in Kakamega. Then we will be in Nyamira on Wednesday. And then on Thursday, we shall be in Kisumu. So we are on a mission, and we hope by the time we finish, we shall get all the information which we will give media. But today, we have only gathered some information which we are going to internalize and then bring out exactly. After we have put all the information we have been given, we shall give a report. And that time, our chair of education will be the one to release the authentic information, whether the exams were stolen or they were not stolen. So, but as at now, we are doing our findings. You want me to? Public outcry. You know, we are the representatives of the people. We are the voice of our people. What the minister says may be true or may not be true. But when we get information directly from the people, we as representatives, then maybe that's when the conclusions will come. Okay. So we are out because we must find out, and there was an outcry. People are talking. So these emerging issues, we cannot bury our heads in the sand. We must come out and do research and find out what really happened. Do you have a We have given Nĩ mawoni megemaine na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na kana hihi thukuru nĩ cibatiĩ kũigwo na ũrĩa ciahĩtũka kĩgeranio. Ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Ũririkane twĩna kũndũ kũingĩ tũtahungurĩte, koguo ngĩcokereria tũgũkorwo tũkĩhungura matũũra marĩa tũtakoretwo tũingĩrĩte kwa ndagĩka ĩno. Ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondu uga ngime ithakite ina game 12 itarĩ ĩrahotwo cia rigi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi a mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako, mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na niĩ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we nginya ũranyandĩkĩra harĩa ũhingũrĩire karaviconi ya Kameme TV. Tũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra na tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũrĩa atarani kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na gũthagania cikaro cia mahinda kwa mahinda cia mbeũ njĩthĩ muoroto-inĩ wa kũmateithĩrĩria na maotaro ma maũndũ marĩa mang'ethanagĩra namo na marĩa mangĩthũkia rũciũ rwao ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atarani kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩa makoretwo magĩtabania cikaro na ayuthi kuma matũra ngũrani kũmatarĩria mogwati marĩa mamang'etheire na marĩa mang'etheire rũciũ rwao. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ndĩrenda tũnyitanĩre nake ndagĩka ĩno atũmenyithie ũrĩa ayuthi marateithio. Wawĩra geithĩka na hihi twĩre nĩ mogwati marĩkũ ayuthi maragerera mwena ũcio wa Nyahururu na ũrĩa hihi marateithĩka. Take your smile. Menyithie ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩu. Yes. Wawĩra. Yes. Ndĩretha Thengiũ, ndawa. thengiũ, ndĩragũco thengiũ makĩria ndĩragĩkwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Toguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ arutwo kana ciana nyingĩ kana mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo magĩtabania maũndũ ma gũthũkangia mĩtũrĩre yao, amwe magagĩkora nginyagia nĩ magĩte mĩoyo yao kumana na maũndũ matiganĩte. Na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ndeto ĩno nĩ kwaga ũreri mwega, angĩ gwĩtua ciongo nyũmũ, angĩ makauga matirenda kwĩrwo. Na kumana na ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩo ataramu marĩkĩtie gũkorwo magĩkinya gũkũ nĩgetha makoretwo magĩtarĩria, makoretwo makĩaria na mbeũ njĩthĩ. Andũ aya tũkoretwo tũkĩnyitana na amwe ao, hihi no wambirie na rĩtwa, hihi ũcoke ũtũtarĩrie cikaro iria mũkoretwo mũgĩtabania, hihi ciĩna umithio wothe? Okay, thank you. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Kahora, ndĩ mũtarani gũkũ within gũkũ Laikipia. Na programs iria tũkoragwo twĩ nacio of late cia youth, kwarĩria even the parents, ikoretwo ciĩ njega mũno tondũ at least nĩ tuonete some, nĩ tuonete changes nyingĩ mũno harĩ ciana icio. Kũrĩ ciana ciarĩ into drugs na thaa ici they are doing so well, mareka wega mũno mathomo-inĩ tondũ no tũnyitaga feedback from them na nginya kũrĩ aciari. So the programs iria ciĩho na nĩ irutĩte wĩra mũno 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 tondũ objective nĩ gũteithia mwana ũcio. Gũteithia mwana ũcio ambe emenye na amenye atĩrĩrĩ ena mũtũrĩre. So in the process ya kwĩingĩra na maũndũ mangĩ rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo na consequences. No mũndũ emenyete wega rĩ, at least nĩ akũmenya what is right na what is wrong. No ithuĩ tũhana atarani rĩ, we have a role. Na nĩ tũkũgeria tũmenye atĩ make sure atĩrĩrĩ programs ici twĩ nacio cia kũ engage the youth rĩ, no mũhaka thaa ciothe na nĩ twabanga nginya ũrĩa mahinga cukuru tũkama engage, tũkamoria, we get feedback from them tondũ it is a process, gũcenjia is a process. Ĩĩ. Thank you makĩria. Reke tũkorwo tũkĩnyitana na ũngĩ wa mũico, hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra tondũ thĩna ũyũ wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩananga ndũrĩ o gũkũ thĩinĩ wa Laikipia, ũrĩ kũndũ kũingĩ, kũrĩ na rĩtana ũngĩikia kũrĩ atarani ũrĩa mangĩgeria gũteithĩrĩria ciana ici? Thengiũ mũno, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Winnie wa Thandĩko. Ningĩenda gũikia mũhwa kũrĩ atarani othe. Twĩna a role nene mũno ya gũ play thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Rekei tũtige gũkomera ũgĩ ũrĩa twĩnaguo, rekei tũtige gũkomera maũndũ marĩa twĩnamo. Let us go out there and reach out to the youths. Tũthiĩ makanitha-inĩ, nĩ tũthiĩ mohiki-inĩ, nĩ tũthiĩ mĩcemanio-inĩ yothe ĩretanwo, tũka make sure at least per day he mũndũ wa impact knowledge into. Tondũ ciana ici twathiĩ na mbere na gũcihe information, no igũthiĩ na mbere icenjetie icenjetie, na tũtige kũnoga nĩ kũheana information ĩno. Tũthiĩ na mbere na kũmatara, tũthiĩ na mbere na kũmarĩria, na at the end of the day nĩ magũcenjia. Thengiũ makĩria. Nĩ wagĩkĩigua atarani acio matiratarĩria mũno, marathiĩ direct to the point na makiuga atĩ nĩ merutanĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ magakorwo magĩteithia mbeũ njĩthĩ kwĩmenya na gwĩkũra na muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwakorwo rũkĩgacĩra. Reke nyambe njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu handũ-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ we studio. Thengiũ mũria wa wĩra kuma kũrĩa Nyahururu gatagatĩ ka mũciĩ ga kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyandarua. Tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa ciũngano ngũrani cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha rĩu nĩcigomanĩte taũni-inĩ ya Mombatha na matanya manene marĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio wa Mombatha megũkorwo makĩgunĩka na mĩeke ĩtiganĩte ya mawĩra. Ciũngano ici ciugĩte atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra no ĩndĩ mbeũ njĩthĩ matikoretwo na ũhoti wa gũkorwo makĩiyũkia mawĩra. Na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Ndegwa Gathũngũ nĩ egũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndegwa, tũmenyithie ũhoro ũcio na ũngĩ makĩria. Thengio muno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ndrumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka kĩgomano kĩmwe kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie ciũngano ngũrani cia gũtetera mũingĩ mwena ũyũ wa kaunti ya Mombatha o hamwe na anyiti itemi kuma sekta ngũrani ta sekta ya ũgendi o hamwe na ahũri biacara kũrĩa magomanĩte thĩinĩ wa kĩgomano kĩmwe mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Mombatha magĩthugunda na kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mĩeke ya mawĩra. Na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo kinyi hihi nĩ maũndũ marĩkũ mararĩrĩrio na hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩarĩrĩrio na kũheo mũhari wa mbere, nĩngwenda tũnyitanĩre nao nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na ũtwĩre hihi kĩgomano kĩa ũmũthĩ gĩcokanĩrĩirie andũ kuma ikĩro ngũrani na hihi nĩkĩ mũrarĩrĩria. Nĩ wega mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Ann Rose na ũmũthĩ twĩ haha kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrehe ayuthi kuma sub county ithathatũ cia Mombatha, na kĩgomano gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa tũreta Mombasa County Stakeholder Round Table, kĩrĩa gĩgũtũma tũ discuss maũndũ megiĩ biacara na maũndũ megiĩ sera iria irekĩrwo nĩ thirikari cia kũrigita na cia county kana cia national rĩ nĩ iratuĩka nĩ irahota gũteithia ayuthi aya mena biacara iria nini. Na ũndũ ũngĩ naguo ũrĩa tũreka nĩ kũrehe andũ ta private sector, ithuĩ tũrĩ ta shirika ya Uzalendo tũpartnerate na Kenya Coast Tourism Association nĩo mashirika marĩa ma private sector, tukauga atĩrĩ tondũ nĩ tũramenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutanagithia mawĩra na ayuthi rĩ, nao nĩo makĩrĩ na ũhoti wa biacara rĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩguo mayuthi aya mahote kũgĩa nafasi thĩinĩ wa biacara ici cia private sector mareka. Ũndũ ũngĩ nĩ tũramenya thirikari ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ njerũ, koguo no nginya tũgomane ta thaa ici tũrore sera iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari rĩ nĩ irahutia ũndũ kĩgiĩ yuthi, tondũ kwĩna complaints ikoretwo kuo ona ti mwaka ũyũ nginya mĩaka ĩyo ĩngĩ kũrora maũndũ ta levies na taxes cia M-Pesa nĩ ikoretwo irĩ igũrũ mũno gũkĩra kaunti iria ingĩ. Koguo mũthĩ tũkire haha twarĩrĩrie maũndũ macio na tũkĩrĩkia kĩgomano mahote gwĩ komiti mauge o marĩ ta thirikari nĩ magũthikĩrĩria maũndũ marĩa ana yuthi marenda kũmera na mena position paper marenda kũhe thirikari na private sector nĩguo mahote kũmenya mathĩna marĩa yuthi marĩ namo. Thank you muno. Naam, tuta switch kidogo na pengine uko katika sekta ya utalii, pengine ni nafasi zipi vijana wanafaa kukimbilia? Kwanza kabisa tukiangalia sekta ya utalii, tuko na projection this year ya wageni around 2.8 to 3 million for this financial year. But then hawa wageni watahudumiwa na watu wa kufanya kazi wenye wanatoka hapa hapa. Na hawa watu, most of them wanakuwa youth. So it's very important that we have engagement na youth on the opportunities within the sector and how they can plug in on the opportunities. So kwa hii round table tuko na government, tuko na private sector, tuko na civil society, youth leaders, so that we can agree on one, the business environment and areas on how to improve the business environment na opportunities for the youth. And with that we are able to tukima kuria mwena wa gĩcũa-inĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra maĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Kambuni ithano citiganĩte cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ inyitanĩire na thirikari ya kaunti ĩno ya Murang'a harĩ kũrora mĩtaratara ya ũrĩa mũingĩ wothe wa Murang'a ũngĩkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa ndĩramenyithio nginya gavana nĩ akinyĩtie. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe Wambui, tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũcio na mũcemanio ũcio. Wonderful. Thank you very much. I think today is a signature day when we celebrate another milestone. where the governor promised water, and here we have it. From the county assembly, we are happy that the legislation we are putting across are being put into good use. So we are happy for the governor, we are happy for the people of Kahubu, we are happy for the people of Murang'a in general, that among the agendas that the governor put across are being achieved. Thank you very much. So, that's it, eh? No. Eh, mimi hapa. Eh? Sawa, niko seti. Aboi kuma kuria kaunti-inĩ ya Murang'a angĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ twakorerera kĩgomano kĩu na mũcemanio ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Hihi no ũtũcokie thutha ũtwĩre ũrĩa kwambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ kambuni ici ithano ũrĩa cianyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Murang'a na nĩ maũndũ marĩkũ matanyĩtwo gũkorwo magĩka nĩgetha kaunti ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ maĩ. Nĩ tũĩ Murang'a nĩ kũrĩ na ndamu cia maĩ na hihi andũ aingĩ nĩ matũire matetaga nĩ ũndũ wa maĩ. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku, tũmenyithie ũrĩa gĩikaro kĩu kĩhana. Nĩ ngatho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Kĩgumo gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. Ngwĩraga kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrakena mũno ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra ũheani kana ũtambia wa maĩ thĩ yothe. Na kaunti ya Murang'a ĩrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya mwanya. Ĩkanyitithania kambuni ciothe ithano cia maĩ iria ikoragwo gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na magatigĩrĩra atĩ nĩ menjera andũ ndobori cia maĩ cia kuongerera maĩ marĩa maheanagwo nĩ kambuni icio ithano. Ndĩna gavana wa kaunti ya Murang'a, reke twaranĩrie nake akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ ndobori cigana cikwenjwo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, gĩcunjĩ kĩa maĩ marĩa maheagwo kaunti ya Murang'a na abangĩte atĩa gũkinyĩra arĩa matarĩ na maĩ. Gavana, karibu, nĩ ũraruta wĩra mwega, twarĩrio tũtarĩrie maũndũ macio ndagweta. Hĩndĩ ya campaign he program tũranĩire ĩrĩa ĩtagwo community based project ya kũheaga support gũkũ mashinani, na project ĩyo tũkĩreherwo proposal nĩ area MCA agĩtwĩra twenje borehole gũkũ. Ithuĩ tũgoka kũhingia tondũ nĩ tũranĩire hĩndĩ ya campaign nĩ tũkahingia borehole ya gũkũ Kahubu mwena wa Kĩgumo constituency ĩta njĩra ya gũ celebrate World Water Day. To gũkũ tu, twĩna borehole nyingĩ tũrenja thaa ici kũrĩa mwena wa Mũthithi Kĩgumo, mwena wa Kambiti nginya kangĩ ma thibitarĩ, o tũkĩgeria kũhe andũ aitũ maĩ nĩgetha andũ aitũ mone nĩ marateithĩka na maĩ. Njuge ngacokeria ngatho area MP, nĩ tũrutithanĩtie nake wĩra mwega. Also Mama County nĩ eka wega mũno, nĩ atũdonatĩra water tank twarĩkia kwenja borehole. Also MP nĩ njũĩ nĩ aruta wĩra mũnene mũno gũkũ Kĩgumo and we are very proud of him. Also ngacokeria member of the county assembly, deputy governor, speaker, andũ arĩa othe tũrarutithania wĩra nĩgetha maũndũ marĩa tũranĩirie tũhingie. Toguo toka kwenja borehole gũkũ mwena wa Kahubu Mbogo-inĩ primary. Itanaria na atongoria aya angĩ gavana, ihu rĩa tenguo rĩtihithĩkaga. Kaunti ya Murang'a kwĩna mbara cia maĩ na makĩria irahutia kambuni ya Muswasco na Muasco gũkĩrĩkana atĩ nĩ kwaheanirwo mũthubarĩ mwerũ ũrĩa ũraingĩra mwena wa Murang'a South na ũhoro ũcio ũkarehe ũrugarĩ mũno. Ũbangĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ mbara icio nĩ ciathira? Ibuku rĩa Bibilia rĩtwĩraga atĩ twendane ta ũrĩa yani Jesu atwonirie twendage aruna aitũ. Koguo ũrĩa tũrera kambuni icio nĩ itige kũrũa, cicokanĩrĩre citungate mũingĩ, na nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ mediation kana arbitration. Ĩngĩrema nĩ tũkũhe members of the county assembly tondũ nĩo mangĩtũhe a more cogent decision and they give us a way forward ũhoro wĩgiĩ boundary cia mĩhaka ĩyo. So if arbitration yarema tũgũtwara motion kũrĩ assembly, decision ĩmĩkwe nĩ the assembly. Nĩ mwĩhoko wa aikari a kaunti ya Murang'a arbitration ĩyo nĩ ĩkũhoteka. Maitũ wa kaunti ya Murang'a, atumia na ciana na mũno mũno atumia nĩo makoragwo magiĩkĩte mũno rĩrĩa kwaga maĩ. Hihi twarĩrie na njĩra nguhĩ nĩgetha twarie na Mũnyoro mũmbunge wa Kĩgumo. Njokerie gavana ngatho nĩ kwenja ndobori ĩno enja mũthenya ũmũthĩ, na njuge o ũguo uga wa Mbui, atumia nĩo matuĩkaga affected mũno kwaga maĩ. Atumia nĩo maroraga ũtheru wa mĩciĩ na nĩo marugaga na mageka maũndũ maingĩ ma mĩciĩ, na njuge ona tukĩrora ũhoro wa ũtheru na nĩyo domestic use, no tũgũthiĩ na mbere na kũroraga kinya maĩ ma irrigation nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ othe a Murang'a no makorwo makĩrĩma, tondũ andũ a Murang'a na rĩera rĩa Murang'a nĩ rĩtĩkĩrĩtie andũ marĩme. Rĩera rĩkũ rĩega, Kĩrĩa tũraga nĩ maĩ, andũ mangĩona maĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũrĩma na nĩ tũtwarithie Murang'a itũ na mbere. Njokerie gavana ngatho, na niĩ nĩ ndoka na itangi rĩa maĩ nĩgetha maĩ menjwo andũ makĩhũthĩre itangi rĩu rĩa maĩ thukuru ĩno gũkorwo nĩ mara store maĩ. Nĩndĩraigua mauga ũhoro wa mbara ya Muwasco na Mswasco, no kũrora mekũrora population ĩrĩa one water service provider ĩra cover, tondũ at the end of the day twagĩrĩirwo kũrora service delivery. Ona niĩ ndĩ very interested as an MP because nĩ njũĩ Muwasco ĩkavaga regional ĩigana atĩa, Muswasco ĩkavaga regional ĩigana atĩa, nĩgetha tũrore gũtigakorwo kwĩna region ĩmwe ĩrarorwo nĩ more water service providers, ĩrĩa ĩngĩ nĩ hinyĩrĩke na more. We have three constituencies cirarorwo nĩ one service provider, na kĩrĩa tũrarora nĩ accelerated services to the people. No nginya tũrore andũ aitũ na to make sure nĩ marakinyĩrwo nĩ ũtungata wa maĩ kahinda karĩa kwagĩrĩire. No na ici kambuni cia maĩ nĩ tũkũhoya gavana witũ at least mamũheage quarterly report, nĩ aramahe mbeca na marorage makamwĩra how many new connection mahotete kũingĩria maĩ mĩciĩ igana na mahotete kũ repair mĩbaibũ igana ĩrathũkĩte kũna na kũna, to kũrehagĩrwo onao makamũheaga results na service iria mara deliver kũrĩ andũ. Kairĩtu kogĩ na wĩ very smart. Mũmbunge wa Kĩgumo, twarĩrie na ciugo igĩrĩ. Ndaigua wanjĩra Kĩgumo na tũtikinyĩte 6% ya ũheani wa maĩ. Marutaga maĩ kũ? Gũkũ ta rĩu nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno. Aya, tukima kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ o tũkĩaragĩrĩria ciĩgiĩ maĩ. Nayo kambuni ya ũheani wa maĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩrĩire aikari na ahũthĩri a maĩ kaunti ĩno kwagĩrithio kwa njĩra cia ũheani wa maĩ, ona gũtuĩka maĩ nĩ maranyihĩte nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩrakoretwo rĩarĩte. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ũyũ ĩno nĩ wongereire atĩ no megũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũguna aikari a kaunti yothe ya Nyĩrĩ guoka nĩ harĩ ũheani wa maĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Wahu wa Ngũgĩ. Wahu wa Ngũgĩ, tũmenyithie kaunti ya Nyĩrĩ nayo ĩreka atĩa kũheana maĩ kũrĩ aikari a kũu? Nĩria nawe tũmenyithie kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa ĩreka kũheana maĩ matheru ma kũnyua. Aya, Wahu wa Ngũgĩ nĩwe tũragĩethana nake. Nĩ ngatho gĩcimo wa kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ota kaunti-inĩ ya Murang'a twakorwo tukĩmũrĩka ciĩgiĩ maĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maĩ thĩ yothe. Noguo akorwo ũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV, kambuni ya ũheani wa maĩ ya gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩraheana gĩthomo kũrĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ, mĩtaratara ĩrĩa mekĩrĩire ya gũtigĩrĩra atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ makorwo makĩnyua maĩ matheru. Ndĩrenda twaranĩrie na ũmwe wa aruti wĩra gũkũ gũkũ tũrĩ nĩ kũrĩa sewage ikinyaga na ĩgacoka ĩgatherio, maĩ macio magakorwo magĩgĩthiĩ kũnyuo nĩ andũ. Hihi na rĩtwa rĩaku, ambĩrĩrie na rĩtwa na njĩra nguhĩ ũtwĩre hihi process ya gũtheria maĩ kuma sewage yaingĩra harĩa rũgongo nginyagia kũrĩa kĩanda kũrĩa thamaki ikĩrĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa na njĩra nguhĩ? Nĩ ngatho. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo George Thuita Kamunya, ndutaga wĩra gũkũ na Nyeri Water, nĩ ndũgamĩrĩire mũrandi ũyũ witũ wa gũtiriti maĩ ma gĩko. Maĩ macio maumaga Nyeri town na mĩberethi na maingĩra thĩinĩ wa system kana makinya thĩinĩ wa treatment plant, nĩ mathiaga stages inya iria nene. Ĩmwe tũmĩtaga primary sedimentation kana inlet works, harĩa twehutana tũma separate hamwe na takataka iria ciũkaga na maĩ macio. Na then mauma stage ya mbere magoka stage ya kerĩ, tũmĩtaga primary sedimentation, harĩa tũ separate maĩ macio na kĩng'ita kĩrĩa kĩrarika kana organic part ĩrĩa ĩrarika thĩinĩ wa stage ĩyo ya kerĩ, na maĩ marĩa marauma hau me matheru, marĩ matheru kiasi, magatwarwo thĩinĩ wa secondary stage. Matwarwo thĩinĩ wa secondary stage nĩ mathiaga kĩndũ twĩtaga filtration process, makaitĩrĩrio mahiga-inĩ. Maĩ macio makiuga thĩinĩ wa mahiga macio twĩtaga tũmetaga filters media, magakorwo maĩ macio nĩ matheru. Marĩkia kuma hau nĩ mathiaga stages ĩngĩ ya filters ingĩ tũciĩtaga low rate, ciĩna mahiga mangĩ macheke gũkĩra marĩa ma stage ya kerĩ. Then makiuma mahiga-inĩ macio macheke makorwo me matheru, magatwarwo now to the last stage ĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ wa maĩ macio mathiĩ stages ĩyo ya kana, twĩkĩrĩte thamaki nĩguo tũ test maĩ macio kana nĩ matheru kana no ma support life mbere ya tũmacokie rũĩ. Na maĩ macio nĩ makoragwo makinyĩtie level ya ĩrĩa ĩcetetwo nĩ WHO, na nĩ mekagwo testing ya kuonania nĩ matheru, nĩkĩo makoragwo marerete thamaki, tũgacoka tũkamacokia thĩinĩ wa rũĩ. Thank you muno. Na muthenya wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV guku niguo kuhinguritwo nigetha aikari a kaunti ya Nyeri makorwo makirorera kana makorwo makionio stages icio twakorwo tugitariria cia guthondeka mai. Ni tukwaritie na MD wa kambuni ya Nyewasco na ikorwo agitwira ni magukorwo magithie na mbere na kugacirithia mitaratara kana mibango na njira iria maheaga muingi wa kaunti ya Nyeri mai. Reke njaranĩrie na muthuri wi haha ni umwe wa andu aria maingirire guku muthenya wa umuthi na ringi ukianjĩrĩria na ritwa riaku utwire hihi gukorwo mukionio process ya mai uria mathiaga magitheraga hihi ma uraigua atia ta mundu kiumbe na hihi no wende undu uyu ukorwo uguo ugicokerwo maita maingi nigetha aikari aingi nao makorwo makigĩa na opportunity ta ĩno. Ngwĩciria harĩ marĩtwa makwa nĩ Solomon Kaua Mwangi na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahotire kũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa sewage na nĩ ndona nĩ kũndũ kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno mwega ũrutagwo nĩ tondũ nĩ ndona ũrĩa gĩko kĩu gĩothe gĩthambagio, ũrĩa gĩcungagwo gĩgatuĩka maĩ matheru na still ndona kinya thumu ũrĩa wĩkuo ũrĩa ũkoragwo ũhana na nĩ thumu mwega na still no hoe mũno kahinda kangĩkorwo gakĩoneka maita maingĩ aikari a gũkũ magakorwo magĩtwo na magoka nĩguo mahote gũthoma na nĩguo mamenye bata wa kũhũthĩra kinya sewage wega iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na gĩko kĩu kĩrĩa kĩagĩrĩire gũka nĩ ndarĩkia kũmenya kũrĩ indo itagĩrĩire gũkorwo ngĩkĩra thĩinĩ wa maĩ marĩa tũrahũthĩra mũciĩ icoke thĩinĩ wa sewages ta maguta kana kĩndũ ta iria nĩ tondũ nĩndamenya nĩ ithũkagia kinya macini iria iraruta wĩra. Koguo no hoe andũ othe aikari a gũkũ Nyĩrĩ kahinda karĩa kwagĩa na kamweke gaka magoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo makeyonera nĩguo makamenya ũrĩa gũthiaga na mbere na nĩguo makamenya maĩ maitũ matiũraga ũguo tũhũ. Thank you muno. Gĩcimo wa Kuria, macio nĩ maũndũ marĩa ndakorwo ngĩrũmanĩrĩra namo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũgũtwara tuona kahinda tũgũtwara mwĩroreri wa Kameme TV na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kana mĩtaratara stages icio ciothe cia gũthondeka maĩ nĩgetha hwaĩ-inĩ agĩkorwo akĩmenya hihi maĩ mathiaga atĩa magathera nginyagia magagĩcokio rũĩ magĩthiĩ na mbere na gũ flow. Gĩcimo wa Kuria, reke ngũcokerie mworo kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina na njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Mworo nĩ waku, tũgũcemania mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa onayo kambuni ya ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩyo yũĩkaine ta EWASCO nĩ matabanĩtie mathomo taũni-inĩ ya Embu na nĩguo gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra maĩ na ũigĩrĩrĩki. Oho kambuni ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtarĩria mũingĩ mĩbango ĩrĩa yarĩire ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ akinyĩrwo nĩ maĩ mega na matheru. Dennis Fundi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, nĩwe ndĩrenda ũtũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũcio na kambuni ya EWASCO mĩbango yayo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ we Fundi. Ngatho cia mwanya muno gĩcigo gwĩ studio kavinda rĩgakanĩra gwatanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ thĩinĩ wa taũni ya Embu barĩa kampuni ya Wasco yambĩte marĩ gũthomithia mũingĩ wa kaunti ĩno ũhoro wĩgiĩ ũtũmĩri wa maji na ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ o guothe ndũrakinyĩrwo nĩ ũtungata wa maji makĩria na ũguo nĩguo kĩririkanagwa mũndũ ũmwe bendwa ikũmi thĩinĩ wa thĩ ndakoragwo agĩkinyĩrwo nĩ ũtungata wa maji gũkũ atumia na airĩtu magĩtũmĩra makĩria ma mathaa milioni 200 gũcihe ũtungata ũyũ wa maji gũkũ bũrũri-inĩ andũ milioni 28 matikoragwo magĩkinyĩrwo nĩ ũtungata wa maji matheru na koguo bena bata wa kambuni cia maji vamwe na gwatithimia matiganĩte kumbĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũndũ o guothe ũrabata gũkinyĩrwo nĩ ũtungata wa maji na kavinda gaka no kũmbĩtĩrio ngereanaria na abitha wa kambuni ĩno ya Wasco. Twambĩrĩrĩte na marĩtwa maku nĩ tũramenya kwĩna ũcenjia wa rĩera na rĩngĩ kĩririkanagwa bũrũri ũrĩa mũgomere nĩ ng'aragu kavinda karasa mũno na maji matuĩka ma kũthira thĩinĩ wa nyũnjĩ ũndũ ũravutĩrie ũhoti wenyu wa kũbeca na maji matheru kwĩ mũingĩ na koguo tondũ mbura nĩ ĩraura nĩ mĩtararĩte mũraiga mwĩta kambuni gũtigĩrĩra gwatuĩka kwara kana riũa rĩauka andũ magakorwo makĩgĩa ũtungata wa maĩ. Nĩ ngatho ha marĩtwa nĩ Mary Mũgwĩra, Head of Corporate Services kuma Embu Water, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrakũngũĩra maũndũ ma thĩ yothe ma maĩ, na nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ thimu ya ũmũthĩ nĩ ũramati wa maĩ na ũtabarĩri na ũtĩi wa maĩ ma gĩko. Kũringana na ũrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna ma mbura, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ icagi-inĩ mbalimbali tũkĩaragia na andũ nĩgetha makahota kũmenya ũrĩa megũkorwo makĩiga maĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkura. Ningĩ nĩ tũrorete tũkona no wega tũhũthĩre mbura ĩno tũrĩ ithuothe ta andũ na nginya kambuni itũ nĩgetha nginya tũkĩaragia na county government ya Embu ona Tana Water Works Agency nĩgetha tũgĩe na mĩbango ya ũrĩa maĩ mangĩhota gwakĩrwo nginya damu ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩiga nginya maĩ ta thikũ ta 120. Nĩgetha tũhote gũkoragwo nĩ tũrahũthĩra maĩ ma mbura marĩa moka ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩu. Thĩinĩ wa kaunti ya Embu kwĩna andũ matabataga gũkorwo makinyĩrwo nĩ ũtungata wa maji, na rĩngĩ mwĩta kambuni ya Wasco nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwĩna gũtigĩrĩra andũ acio onao nĩ marakinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa maĩ? Okay, nĩ ngatho. Rĩrĩa andũ ta acio, tondũ twĩna andũ a mbalimbali ta acio matahotaga kwĩhota, nĩ tũkoretwo twĩkĩrĩte mĩbango ya kũhota gwĩkĩra nginya kiosk iria ikũhota kũmenderia maĩ wega, na nĩ mũtũngi ũmwe wa rita 20 nĩ tũhota mahotaga kwenderio ciringi 2, na nĩ tũmeraga ona makĩhũthĩraga maĩ macio tũkamaheaga kĩndũ twĩtaga mĩbango ya ũrĩa mekũhũthĩra maĩ mau wega nĩgetha mahote kũmahe kahinda kanene karĩa maramahũthĩra. Ciumo cia maĩ na makĩria ma ũguo na kũvũrana na ũcenjia wa rĩera, nĩ atĩa mũreka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mũra compact maũndũ mau mothe? Maũndũ ma climate change nĩ maũndũ tũramenya nginya mũnene wa bũrũri nĩ aratũ encourage tũkorwo tũkĩmeka, na ithuĩ twĩ ta Embu Water nĩ tuonete he hagĩrĩru tũkahotaga nginya kũhanda mĩtĩ. Ta rĩu kũrĩa maĩ moimaga nĩ tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ. Ningĩ nĩ tũranyitanĩra nginya na Kenya Forest Service nĩgetha nĩ matũhete handũ harĩa bado tũrathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Ona ta rĩu ũguo kũraura nĩ harĩ harĩa rĩu tũrenda kuongerera mĩtĩ ĩngĩ. Ningĩ ona nĩ tũnyitanagĩra na ta mathukuru harĩa tũrathiĩ tũkahanda nĩgetha tũgatiga ciana cikĩheaga maĩ, tondũ nĩ tũĩ ciana nĩcio cikoragwo ci atongoria a rũciũ, nĩgetha tũkĩmeraga nginya ũrĩa kwĩna bata wa kũthondeka rĩera nĩ ũndũ wa rũciũ mĩikarĩre ya andũ othe. Kĩũria gĩakwa kĩa mũthia, tondũ mathaa nĩ mathiĩte, nĩ atĩa mũreka atĩa mwĩta kambuni ĩno ya Wesco nĩguo gũtigĩrĩra ũthũkangia wa mĩberethi ya manjĩ nĩ yathira, kuona nĩ mũravutwo na gĩkĩro kĩnene nĩ ũthũkangia ũcio, makĩria mwena wa ngurumo nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa marĩmaga mĩraa? Nĩ tũraranĩria na aikari a Embu tũkĩmeraga ũrĩa mathĩna marĩa mokaga ta rĩrĩa marathũkangia mĩbaibũ ta ĩyo ya maĩ. Wa mbere nĩ tũramonithia bata wa gũkorwo twĩna maĩ na tũkĩmenyerera maĩ, na tũkamonithia ta rĩu kwĩna kiangazi, hĩndĩ ĩrĩa marathũkia maĩ ta maya nĩguo maratũma nginya kiangazi gĩthiĩ na mbere, na maĩ nĩ tugaga nĩmo muoyo. Ningĩ nĩ tũranyitanĩra nginya na atongoria ta rĩu nginya macibũ na sub chief nĩgetha tũkahotaga kũmarĩria na tũkĩmonagĩrĩria atĩ gũthũkia mũbaibũ ta ũcio ona nĩguo ũrarehe nginya mathĩna maingĩ maroka nginya na mĩrimũ nginya na irio tondũ wa maĩ gũkorwo makĩaga. Na rĩngĩ kwĩna mavĩtia, mũndũ angĩnyitĩkana mavĩtia mu nĩ ũndũ nĩ atĩa kũngĩikara? Mahĩtia ta mau nĩ tũramera ti mahĩtia mega, tondũ ona nginya mũndũ no akorwo agĩthiĩ nginya ũndũ angĩohwo, na ti wega. Mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩikara nginya na famĩlĩ yake. Aya, nĩ ũndũ wa mahinda, bundi, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgemaine na maĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mwĩrore wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩitheranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, na nĩ ngatho kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa othe mauma kaunti citiganĩte na arĩa matũmenyithia ũrĩa gũikarĩte. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda mũnyugĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Ndagũcokeria ngatho, niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.